Reure Anderson Kalimeli. Oh, na kulia na Anderson waweru kana. Acha Anderson waweru. Kalimeli. Aikara ko ndogweto Washington Seattle. Yes. Nani agithire kuoga tene. No na keri. Yale mathiaga but they still have a very serious attachment to home. So he comes back every mamita summer break. Yes. Niokaga. Niaceragaga. Yes. Na toro ni ukaga guku muno mene the family makiona costings cia guka tondu riu moka maikara guku Nairobi tondu muci ko ni na gukuruguru na magurite rugu riu ni akoena tu shuguri tuiganona yes some businesses in the capital Nairobi akiona expenses cia ukombora mukawari na you see mukawa mundu akombora kuringana na your stature and your class tondu he mundu tangiikara thi wa 5 star he mundu tangithie thi. Yes. Pana. Ni go dikondo kuna muragora higona smart card. Yes. Na kuri ithuwe atu ni yago shafi ina guneko ya ju. Natali Deme. Yes. Na tauro ehana rowaro umithie. I think they get those towels from the same place. Nyumotaro nero. Tauro no mwaka uthigire. Igana yoro. Funi keho. Funi keho. Kwaja riu urogethie uteri. Iria cietagwo dead night. Ukora kwaja riu ri. It's not executive. Ithondekeirwo ciro iria ciathi. Alafu nikaugitha boy wa chublu. And that is the end of your reggae. Boy wa chublu. He won us on it. He's a 5-star cluster. Yes. I can go on after it's very expensive. Okoro moka woko maika 5-star for 2 weeks. And so they decided to put some money together. Maroya kamuda. Yes. How do you go memble? Yes. And they did a nice townhouse. Oh manaka juba. The lovely townhouse. Kuriari moka. Garida meguku. Yes. A 4-bedroom one. Very nice with a beautiful grass lawn. Some serious manicure. And modern lighting. Yes. A flat roof is yakiri. Alaigerera. No le unene hete thina tondu riri. Na yo ri karagori ri. No tuke to muragori ri. Ano mweta karagori tondu is not gifted in altitude. Sema ni mfupi. No, there is a better way. Aenda karagori. No, hiyo. Huyo sasa ni ufupi ile ufupi. Ni mfupi. Yes. Karagori. Yes. Na kekeo wira wariri. Iria me America ri. Na kwakarora kodoko. Ogagaikaria mucie. No, you don't just leave the house like that. Mucie ndogetigwo uguo. For safety and even taking care of the compound. No there. Yes. No le ule. Todo Anderson ni aragi okete ri. He was not pleased. Niki. By what he found and the tales he gathered. Apparently karagori ri. Kahe okia tekari nika batire gathi na ihenya muno kwe abatia now a landlord Nike heire madaraka. Yes. Nika tuekire link ya rogongo. Ando kiumo kione magutu. Kuri arware. Ando magutu ri. Ni monire pit stop. Tuwago shukaga. Stop ofa. Dara mea stop ofa. Mwaka ko kwa Anderson. Kwa Anderson. E kamera ago ko nyomba kirine ne murayo dida mwithina ko guothe niki. Fatana mundu okianyitire na kiria tukuthira mirire-ini. Ni igaranagia mathabu.
Mahothari. Niganagia mathabu agatigwo na ke? Agatigwo na kanyamu. Yes. Karagori ri. Kaigite nginya nguku iciete o kuroira. Kwa Anderson. Kwa Anderson. It's an ecosystem. Na kaiga mbuku. Ine nemu ya kurora mucie. Yes. Ndete nginya ngwaci ihandagirwo makuria. Kira na umagutu othe. Na kena mburi thatu cia iria. Koya flat roof iguru ri. Nikuo thondekete keji cia tucui. Andu othe makiuma magutu ri. Auga Karagori. Ni mamagua ni kuiyure. Ijo betari jo tugiukite tuigire fata tu ndukaheana kwa munene atiana master Thoko kungi ni kaneanaga. Yes. No master tu. Kai godia resort. Dako. Kai godia resort. Na ginyagati dala chavichio. Yes. Na reception. Well, he's been partly doing it for, standing in solidarity and standing in the gap, and also for money. Yes. Neo ni ndega chano wagetura bia. Nyo wata santo ni arokite ni. Karagori tha ici ri. Karakomborithia thara magutu. Nikacokire rugongo. Alikwenda. Nyumba ina nginya wooden floor. Na mwene arokire ge surprise arakora kofo ku. Hare ha fireplace ile thondeka wa ya gota mwaki. Nio karugage. Abuse. Na gucina marigo ma rugongo. Ikia gwa cheo hau chia jino chie chama. Ereria tips sam. No, I don't know manage indo chiaku. Na mano batiruo na indo ciene. Matire. Goko utira he ko horo. Alegete kuroira. Ale ko le pavilion, ni me pure pavilion. Ndega gucoka rugongo. Na gukamagira athuri mehomagira iria ria mburi. Aria matheirwo. Ohiyo wako na kumaraikirio rori. FH. Kila kitu peleka uchago. Kama ndo kala igete nginya gacuria mwatu. Samuel Diangoire. Samuel Diangui. Yes. He's feeling when you are a small town southern man. He's feeling heavily alienated. Because of why? Duped, taken for a light. Used and abused in equal measure. Yes. Samuel Diangui has joined the list on the list you call endless. Yadwala mana sema ina dodios ya kiwedo. Hale ugire duped. Yes. Abused. Emanjire hatiri ya gawedo. Hatiri ya ike kari yake. Ya ngoro. Ria emotion. Ndio ndoro maua. Mau ni ma emotion ni maramugia. Otora maua makiari horo wa these genetically modified organisms oga. Icio ni irio cia makemiko. Makemiko matheri. Riu ma emotion ni madia ngoire. Marokira riri. Apparently akoragwo andikitwo ni mama we. Aruta kwa mama we. Yes. His uncle is a serious dairy farmer. A serious
processing ginya processagira some of his dairy products. He has a sort of a mini creamery network. Yes. Ne biashara ine ya iria. Ni thondekagira yogurt. Yes. Thondeka ginya nyamu iria ciitagwo ghee na butter. Ucio akiri murimi ukinyokangitie makinya. Yes. Ghee ri tia big man ria ghee. Tiaige GHWE tiaige ghee. Butter the cacao is also a very high-end product. Na ndikirira tira hivi bana ndikirira hivi butter ndikirira hivi. No, dairy products are expensive. Leo mama wedi wadia ngoine ikoragwo in that line. Na mundu ni akigucagia andu bao ndakwiria mama guo ni mari kiguni we makiria ni mari tha amwana wa maito guo ti atho guo mukuru na munindi. No, these are far according to research. Samuel ayiko githiga kiriku githiga gia githunguri na haro. Githiga gia githunguri. Yes. Those highlands they are well famed for dairy farming. And actually there's even a very big circle called Githunguri Dairy that is pioneered there. Rugongo ru nakuo ni kuri iria ma wega biu na ng'ombe cia kuti negeni acha ni ng'ombe iria atu kwambagira uguo recognize as the owner kabo mwene ahituka bas tiria cia rugongo rwa gwitu ciona kofa amuge na tune na mathaga na ngunu ti ogiumai Samuel Diangoire being a young man with a young emotions ni aikoretwo ena kamukihi macemanĩtie oro ũguo mokĩte kũu Gĩthĩga function. Yes. Mukihi ni wa Davivi. Yes. Davivi ya Naivasha. Na they sort of clicked. Yes. Makeiguana. Mukihi agĩkenio nĩ Diang'ui. Yes. Same to Diang'ui. Na ke Diang'ui na ke gĩtuĩka love struck. Akĩgĩa kĩndũ gĩtagwo Cupid's arrow. Ateci matingĩmenya Cupid's arrow. Nĩ amariga maitũ ũrĩa wacoraga ngoro. Gĩo nĩ agatena tene. Wacoraga ngoro na itimũ rĩ. Recete. There's even a horoscope, I think, of the Cupid's arrow. Yes. Weto sage irige hama. Makoto makiarangi oro uguo. Ni maikaraga uguo riria Diang'ui gecokanĩrĩria akũnjũrĩrwo nĩ mama we. Ene kiganda. Agetha kamkihi. Yes. Caroline. Yes. Muhiki etagwo Caroline. Etagwo Carolina. Nĩ macemanagia halfway. Magoka harĩa ũguo. Nuona ũyũ kakwarũrũka harĩa kĩnungi. Handũ weho igũrũ weho tũraha. Macemanagia hau. We meet halfway. Yes. Na makaragia. Rĩu Samuel harĩa thĩna wake ũrokĩra rĩ. In his mindset, he was way in. Kinya mũciĩ kwa Carolina. Yes. Ndĩathiĩte gwa Carolina mũciĩ. Tondũ Carolina rĩ, ĩkambĩte akamwĩra atĩrĩrĩ, at some point when the relationship had gone on, watu akũndũmĩra kanyamũ rĩ, tũmagĩra mũkũrũ raini yakwa rĩ, nĩ yagĩire thĩna wake wa ngombo wa mwena wa mbia na ngombo rĩu tũmagĩra au hũthagĩra raini ya mũkũrũ na Diang'ui akiona that kind of leverage must be special. Angĩkorwo mũirĩtu ndakĩrĩ na thĩna mwanake agĩtũma mbeca thimũ-inĩ ya nyina rĩ, nĩ makiumĩranĩte ngoro. Exactly. Na akĩhe nyina notification atĩ kwĩ mũjeci ũrĩkagia kĩndũ ha ũrĩkagia kĩndũ raini-inĩ yaku. Of course I don't know what language you would use to convince the mother. Nĩ moyo ũrĩa meyaine. Yes. No Samuel nĩ araigua accepted mũno tondũ wa mbere atũmĩra mũtumia ũcio mbeca aikia mbia thimũ-inĩ harĩ nyina wa Carolina rĩ, nyina wa Carolina nĩ aramũcokagĩria thimũ na akamũhoera akĩrĩ mwĩtĩkĩrĩku kũu mwana wa niĩ. Rĩu Samuel Diang'ui rĩ, atara maita marĩa anahoyo na gũcokerio ngatho, mwana wa niĩ nĩ ngwenda tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa ihatũra wa tũhatũra ihinga maitho mwana wa niĩ mũtithũri wa ithima werũ-inĩ ũcio mũmũhumbanĩrĩri
muthakaria wa mite ya githaka ucio Oliver na Omega no rari na uroririe mutha niki wina kio uramwira rekia ivyo no thimu tuma nayo murio wa nie watumwo ni muraika na ni muraika wa wega ti wa nduma agutumwo thimu-ini ri thimu-ini ino ndai gucokeria ngatho no rathimo muno murio wa nie uga amen akiona no odikale bwiringirwo tene na gate ya hingurwo kodo kaure he was in the realm in his mind yukihoeirwo thimu-ini ri yes gate kire hingure na kodo murio wa nie niwe waikia kanyamu kau ndona ine nie ndaikia woi rĩu tũgagwĩka atĩa rĩu ithuĩ oi maũndũ macio magacĩre na ũrĩmie piũ mwana wa niĩ wanjĩrie ũkorwo kwa iria ngorwo kwa iria citikanarege kũgaithia niĩ ona ngorwo mwena wa gũthondeka indo cia iria ndwĩcere kiumaga iria-inĩ rĩu citikanahiũkie mwana wa niĩ nĩ ũmenyaga njĩtagwo Ndĩbũra wa Kĩnyanjui Samuel rĩ arĩa thĩna ũrokĩire rĩ he has been receiving you know random communication rĩ yanjagia ũguo yes communication ndĩkoretwo flow ũrĩa maragia ĩkorwo nĩ ta real time nĩ ta nyamũ ya artificial intelligence ũkĩũria nĩ ĩcoketie akorwo nĩ araikara atagũcokerio ka message yes ararigwo what is not happening yes you see they talk on the phone with Carolina but transactions have a department finance department ye kado yes na wado na guo ye kado receiving le lipa hapa ni hareo tiro de na kore ya thĩini yes arakinya handu ararigwo what is not happening tondũ na he ũndũ arahũra kaga kũingĩra tũmani tũrata twake twakũrĩ gwĩthĩga tũkamwĩra atĩrĩrĩ kamĩũra speaker Sam tahũra rĩngĩ ũra speaker raigua guoya merĩ yarengeka ĩyo nĩ kũmburokwo warai tagaria nakwa tuone ndĩrona nĩ yaingĩra ndĩrona nyamũ nĩ kũmburokwo mũburoke wĩkĩirwo mĩgĩko ta ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ya COVID aca Carolina ndangĩka ũguo ndangĩka ũguo nĩkĩ warai tũiguithanĩtie nginya mũno na mũkũrũ wake ndaigire cai wao acomokire oguo marĩ anini na agĩthiĩ na akĩikania rĩu kũragana nĩ marakena mũno nĩ maranjĩra nĩ kũragĩa mĩrũ biga mũndũ ũrameciria ũtingĩthiĩ ũguo Carolina ndangĩnjĩka kĩmaũndũ mau yes arakiuga atĩrĩrĩ you give it time maybe she's going through an episode nĩguo mũndũ econvince okoya tũmaũndũ tũramũgia wacha nimgeish time tuone at least maybe kuna unajua watu pitia vitu maybe tu kuna tunamsumbua kwa kichwa let me give him time yes he gave the time and did not reciprocate by getting you know leverage gutiana cenjia na rĩu atuvire ngoro piuri nĩ harĩa rĩu arorie rĩu Muhiki ũyũ rĩ tondũ nĩ akĩmburokete thimũ rĩ amwandĩkire message yes mwandĩkire message sasa Caroline nake rĩ araĩcokia poa sana ndĩraria nau ũgũcokerio na gĩkũ atĩ ndĩraria nau Samuel witũ aramba kũgĩa icuba rĩa ngoro areharĩrĩria andũ nĩ meragwo meharĩrĩria ngoro cianyu
Na ituma rĩa tereire. Kwĩgana mũkega inago hĩndĩ twarogora thĩna wa thitima. Watia imata wa manyu tondũ nduma nĩ Na nĩ nduma nene. Nduma nene. Abaigwo nĩkĩ ndorio no. Atĩ ndĩraria nao. And you know love is stupid. Era mu convince atĩ nĩ kũthire hii nĩ ateire kĩ? Nĩ ateire namba. Ona rĩ mboro-inĩ tũ nĩ George Strait augaga atĩrĩ. Yes. Fools are kind of blind. Yeah, no, they are. Yeah. Especially fools in love. And you know everyone is a fool in love when you are in the heart of it. Let me swallow my anger temperament for now and introduce myself. Formally. Samuel Diangui. Yes. I want to go. I'm going to get out today. Nĩ Samueli. Reply nĩ aratumire aigweta kũringĩka tondũ arorio atĩrĩ. Wa mbere kana wa kerĩ. Samueli no wa mbere kana nĩ wa kerĩ. The first Samueli mũriũ ĩ. Kana nĩ second Samuel. Nĩ ũkũigua heho kwĩ riũa. Aregethire atarĩte onake. Araya kĩrũngũrĩra gĩtoĩkaine kĩauma ku. Kĩnyiria na kĩgĩmbĩ. Njuĩrĩ irambũrũrũka. Appetite irora. Hey, amoria. Unamaanisha nini na hiyo swali? Kiro. If you don't get it, forget it. You know, a fool in love. As a go with Money just ya money in a message. Well, somewhere you get around as you are better. You know, Moria Mahana there. How Robin, you want a modo na moari. Gweciria memoria mukuru wake arane tuori nĩaraikĩirio kanyamũ getagwo red alert. Auga transaction ciambia irathi ya kwĩ nyina wa mũirĩtu. Yes. Hayo rũthiomi kawaini arahũthĩrĩte gũmĩki nyina accept mbeca irĩkũ. Mbeca ici. Yes. Alafu Diangui akatokwa. Ora haya Samueli wa mbere. Agĩire ituba wega ri. Arisa citonia kweta meta na makasi megana na makarorina ri. Aramenyire script ĩrĩa kawaina karahete nyina ri. Karamwĩte mbeca iria ĩtũmagwo ri. Nĩ cia youth fund. Asina malipo ya vijana. Oh boy, ya Samuel wa mbere. Criminal. Boy, ya Samuel wa mbere. Mani we kũu nĩ ũrarĩ ngaba. Kũu nĩ GOK. Government of Kenya. Ũrarĩ agono kanyuo. Nĩ wakĩrũgama na mbeũ njĩthĩ. Na cioneki kĩ. Ona mama ni amugire thaka mu transfer. Ni ari o wiro ngitocio kina ngofu. Ebete agatwara ku what is gacenjia in environment. Kahode ngoro. Yes. Samueli wa mbere ri.
Nĩ maũndũ tũtaciaga. Yona tũkĩmaadimitaga. Yes. Bao pana, sisi pana o pana na bao. Maregire biũ twenderia airĩtu. Wee nĩ ũrĩ wathiĩ. Tondũ nĩ ũikarangĩte. Ndũraciũrua mũhĩndĩ ũgĩte kũgũrana. Aca, I have never. Tiga ũrĩa wa mũmbaruya wa mbunge mwahikĩtie mũhĩndĩ na njiguaga nĩ tagĩrirwo nĩ andũ ao. Maithe niĩ ndiĩ ndathiĩ rũraciũrwa mũhĩndĩ. Atuĩke mairĩte kĩbanja gĩkĩ kĩbanja kĩna mũgeni na mbia bebe iko. Nĩicoke thutha cuke ikĩpande na ũni. Ai ndĩrĩ. Tikĩ wĩra no na hau to mũno to no nĩ marĩ ũhoro wa family business mũno. Yes. Kĩ wĩra ona matitwĩta harambĩ ciao. Na ũtuĩka ndiĩ ndaigua tempo ciao atĩ mena thoko. I don't know how they operate. Matiandĩkaga ndirica. Acha. Kaĩ makaga atĩa tondũ nĩ makaga. Gũtirĩ hĩndĩ ũkaigua atĩ tempo ya hĩndĩ makiuga Kajumba Patel wewe naandika dirisha moja. Iko papi makofi ya Chartuvedi amesema taweka tiles ya madhabahu. Na sing na kewete ni akũrũgama na gate. Karim Singh kuja Karim. Nataka sababu wewe chairman. Nataka wewe uza hii vitu na kuja. Oya twende hiyo. Okay. Oya twende hiyo Thoko. Ndũkaigua hĩndĩ I have gone to their temple. Gũtirĩ mboga ĩyo nĩ ngũrĩrwo rĩa mbere. Nunulia kuku bara ya kwanza. No, they don't eat meat primarily. Acio tiarĩ nyama. Nunulia okra. Nani Maria okra. Okra 50 mara ya kwanza okra. Iko nani? Iko beri. Kaliani nasema 200 okra nunua. 200 mara ya kwanza. Mara ya pili Manubai sema 500. Mara ya ini mara ya tatu zugwa. Utokaiba. Kaĩ magĩakaga ihoero atĩa o. You see, this is not very authoritative, but I imagine arĩa meido piuri nĩo makaga ihoero. Arĩa meido piũ. Completely. Yes. Nĩo makaga. Na nĩ marutaga gĩcunjĩ kĩao ũrĩa kĩagĩrĩire. Without compromise. Yes. Nĩwona mũhĩndĩ ona akĩhingũra nduka yake ribarori no mwaka akie tũkando tũrĩa tuao. No ĩtagwo fani. Na mwaka makio fani mahoya mao nĩguo mahingũre. They are that religious. Matiririkanagia nĩ people's word. Imũrekirikanio twĩna thoko. Acio ndũkaigua. Nyinyi kumbuka sisi iko na siku ya talanta. Matira na nĩ tũramũrio na angĩkorwo ndũrĩ na gĩa kũruta ũikari ageni. Hata kama wewe bana iko kitu piga makofi. No, it was out there. We have operated. No, you marega tukuranire niki. I think it is their culture. Yes. Yeah, I am yet to go through that whole history of theirs. No nĩ hinya gumu sana. Wewe ati uthiete kanitha kwanyu. It's all bands of marriage. Yes. It's all the like kũyũ ũrĩa mũtangagĩrwo kwĩ andũ marahikania. Kĩmenyithia kĩa ũhiki. Imenyithia kĩa ũhiki. Mũramenyithia. Mũrathĩrie ũhiki. Ba just asikariuki. Na Kaliani Chartuvedi. Ukaiwa. Nĩ kĩmenyithia gĩa kerĩ. Gĩkĩ nĩ kĩmenyithia. Ukaiwa. Ai kĩo nĩ maragia no. Niĩ ndarĩ no ũmwe.
Hĩndĩ ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo ndarĩ hũka ngara. Na ũrĩa andũ ao mamuoire makĩmũtwara Amerika nginya ũmũthĩ ũyũ. Niĩ ndiũĩ. Tondũ nĩmonete nĩndathiĩ mũno. Magĩkũhe marĩ ũti magĩkwaga. Panadaga. Pandaga bana weza kubali. Nĩtũnyitanagia nao maũndũ ma kĩbũrũri no hoka nĩ ndungata ciao. They draw the line. That's where they draw the line. Pandaga. Bebe enda oava boy. Tondũ ningĩ kanjara rĩ he maũndũ mekaga ningĩ tũngĩ kĩraci. Ningĩ rĩ maũndũ mao no matũritũhĩre. You see they have a system we have the very many gods. Very many. Marĩ ngai wa riũa, ngai wa indo cia mũgũnda. They have the god of light, which is I think the one we know about. Ũyũ makũngũyagĩra hĩndĩ ya rĩrĩ. The Diwali festival. They have a god of light. Rĩu nĩwona maũndũ mau. Ithuĩ tũyũ tatũ mũtheru. Nĩtũkũhĩngana kidogo. Nĩtũkũhĩngana. Yes. And they have even the sculpture. The sculpture form. Menginya wĩho hana njogu. Wĩho hana I don't know how to say it. The primate. I'm trying to to sanitize. Yes. They have the Hanuman. Yeah, the Hanuman god. Looks like a primate. Yes. Like an ape. Rĩu hau no tũhĩngane kidogo. No tũhĩngane. They have their Lord Rama. Yes. Na makoo makuĩte bows and arrows and divine weapons. They have the Shivas and the who. Rĩu hau rĩu no twambe kĩrĩra kĩao rĩ. No kĩao kabana gitũ. No no kĩage kũrekwo gĩcae. Ata. That would be an interesting one. It would be, you know. Diversities, we cannot rule out those kinds of coming together. Nĩtũratanya thoni aitũ. Nacio tia gũkũ maumĩte o kũraya ma. Ũguo riko nĩngũmũria please. Please nĩtũrahoya na gĩtĩo. Mũndũ ũcio wendekithia gũthĩnjwo ng'ombe ahũrwo mbara. Athoni aitũ kũringana na tũkĩhotete kũgatha ng'ombe kwao nĩ nyamũ theru. No, the cow in Hinduism is a very revered holy animal. Yes. Ona India no ironi kenyu wa maono. Na arĩa mathiĩte kuo. Cows roaming in Moi Avenue. Yes. Rĩu hau nĩho. Hau no tũritũhandĩre kidogo. Yora timu mabici ya gũkũ rũgongo makĩendaga. Mũgĩka ũcio ndirona. Yo na Yesu igũkĩrwo atĩ wĩkaranja nĩ ũkĩona mũhĩndĩ wake. Ena nginya batoni thithi. Te batoni. Ena batoni thithi. Rĩu niĩ ndiĩka nacio nĩo karathinga kana nĩo ma. Ngwĩciria ũrĩa tũĩ mũno rĩ. Okorwo ndiahĩtia rĩ. Mahũthĩ rĩ. Nĩ ta mapuragia. It will be a while. Tũtaingĩranĩte gĩkũgũranĩra. Hau nĩ hakuoya ihinda. Yes. Tutakaka kidogo. Yes. Wende igure nĩ marambirie gũtũkombera ta bũrũri ĩ. No nĩ hinya mũno. Oigwe bands of marriage. Ati Yashero weds Priyanka Chopra. Toroka we ũkĩrige ũhiki ũcio kũnyitithanĩrio kũ. Na you see atungatĩri tũhe ũndũ ningĩ he maũndũ matangĩcia na atungatĩri ao. No igwe maikara thĩ mamwonderete mauge ithe wangu ũcio andũ aya tũrĩ o raini ĩmwe.
Kirohori. Laini citũ nĩ irora no. Maroho mao ngwĩciria nĩ makũrĩa India, Mumbai. Hiyo tutagoja kidogo. Tutagoja, utajipea muda. Sasa hii wacha wakae na walebo wao. Sababu walebo wao nao pia si ati si walebo, ni walebo. No, they hide their girl. Wene maita maiga naona muhinde muyetu munini. Very rare. Ona akinya guthakara akahumbirwo thiu. Ahende mutikaguranira mutikanyua nao. No muhurire biacara. Biacara? No malio sawa. Malio sawa. Sawa tu barabara ke. Ngenda kuwa sawa kabisa na kidewa barabara ke. Barabara ke. Ahne Reure. You see? Kwira othe ni igire na au. Na wakagurani. Yes. Ogitweka mundu ururaga. You see, everyone in this town, particularly Nairobi, here you are sphere of operation. Yes. Taruni manya an ordinary day. Ya kure. Ya jasima menire. Dore kira tomboya. Yes. Wakira tauni. Ogothi wigira ithaka mukunji. Yes. Na no thie muthurwa. No thie muthurwa. Kana skirwo hale ugo mathare. Yes. Kana skithirio muthaiga. Yes. Kana reciri. Ucoke umire oguo. Tondu wacukithirio haria mathareri. Hatiko stage ingi. We highway ni ri. Hatiko stage ingi nginyo Guru Nanak. Yes. Riu o mundu ri. Yes, fear of operation. Nema. Yes. Gukirigana na kuria mundu atindaga. Niguo. Nona ku uria Nairobi gayanitio ri. Noguo gukorwo na modus operandi itiganite. Yes. Tiru gukonu thia na ukuguo gwetagwo kwandanga. Yes. Ego kunyumba simenyagwo na kindu gito address. Yes. Code physical address. Yes. Really works. You can wanna thikiriria the name you kaigwa 911 what's emergency? I've got an attempted breaking into my house. What's your address? 911 Houston Street. TPO box. Okay, do you have somewhere you can hide yourself? Hang in there. The feds will be there in 5 minutes. Okay. Okay, you're right. You want to stay on the phone with me? Can you see the assailant? Can you see him? You see the assailant? The feds are on their way, ma'am. Ma'am, I need you to stay with me on the phone, ma'am. All right, ma'am? I'm so scared. I don't know what to say. The door. It's okay, ma'am. They'll be there. They're 3 minutes out, ma'am. You said your address is 911 Houston Street. 919. Go in the fast world. Yes. No, na gukuri kunduge address ya ithemba kiu. Gukuri gutigana gakiro. Tondu gukuri no mwaka waje na kiugo unaona. Ate unaona. Kodi. Ati ninaendelea? Wako ngapi? Wapi? Unaona base. Na guko unaona ri is the beginning of a long explanation. Very long. Unaona ukiwa red soil. Utaenda kwa shule. Teremkia pale kuna mtu anatengenezaga viatu. Kuna kwale bili wacha ya kwanza. Kuja mpaka uone mulika mwisi. Ukiona mulika mwisi kuna building bili utaona mpya. Moja imeandikwa Sukawa. Sukawa ndio huko niko 3rd floor.
No, response hiyo na polisi ni mageragia. Yes. Tumesema wapi? Unajua Mulela. You have to even ask the police. Ndio sio kana moyo kodo ko. Yes. Wewe uko kwa unapigia simu kutoka wapi? Niko hapa 618 Thigiri Road. 618 Thigiri Road. Tengia hapo kwa Runda Close. Tuko hapo. Nimesika nakuja. It's organized. Ona moka nimekuona ke. Nimekuona kule the address ile barererwo. Yes. Yona ni ukora kuona ginya gate ni nyandike namba. Ni nyandike. Yes. It's very clear. Yes. Ona ti no kwaje komo tukoragwo uga ona namba icio ni cia kwineana. Some trust issues. Tumesema wapi? Angalia unaona ukifika pale panaitagwa kona mbaya. Kona mbaya. Wacha pita soko yote ndani. Ukifuka leli. Waitoga utikole. Wewe kuile ilikuwa danga. Otire. You don't like loud noises. Ukifuka leli. Yo le va muthaiati wa rugare. Aje kondo guothe uigua ni ukurugare eri. You know you are just it's about to go down. You're about to have quite a journey. Kuja na leli. Sasa nakuja na leli aje. Unaona kwa leli mahali nasikisaga watu unajua? Ndio nimesimama. Hii ya commuter. Hii ya commuter ya Loilo. Kuja wataalam. No, response cannot be the same. It can't be. Cannot. Ni ona Google Map re. Ni sikarago gũcikerigithia gũkũ tũkoragwo. No kũrĩa gũkũ itang'e Spring Valley, Runda, Tiger, Lavington. Yes. Kirada Pond. Thigiri. Gũkũ gũtwo Balozi Estate. Wigua yakũra in 300 meters at the T junction. Slide right. Yes. Riu na kuona guku tukoragwo ri. Yes. Ni ukora mapu ile uri arauga ndu gugithia na mapu ria yaco. Yes. Riu ni ukora guku nginya farasi ya ngira mbirwo. Yes. Fara ndire na thuru. Kana hale ino ikwira slide right ri. Ikoragwo na ka exit ka hana tariga ka. Tita yo titan. Slide left. Riu guku slide left ri. Tugucagia hau tukahanda meu. Riu ndungiciraidi. You can't slide. Kana hakora nginya ni hake ena matuka. Kwa hau huko thukoragwo ri. Owe kaigua Google Map yakwira atiriri. Turn left, then turn left. Orire. Na nuona taru huko ru wadanga wene nishi ya udura kutaithi no igua ona ora farari ekwiraga in 300 meters make a U-turn ore ande kuhea mita icio ciothe ekwira make a U-turn ore thagia hari onge U-turn rokaga make a U-turn really the aginya geographical future. Yes. An institution. Yes. Head northwest past. Head northwest past CNAP headquarters. Ukole weza na yona hawaje gani. Continue for 2 kilometers. Ya ukira tone dhara mutheri. Ekare ko tu kan ginyo kamera la one.
No kutokoragwo ri. Nĩ kũrĩ mathĩna ma aina yake. Yes. Ta rĩu gũkũra na mbura nene ri. He bara imwe rĩu citaragerwo. Yes. No rĩu Google no gũkũra we ũthiĩ na bara ĩyo. Yes. Waikia ritho karigwa. Yeah, continue for 3 kilometers. You're on the fastest route. Warora mbere ũkona. Herega kũgera. Gũkũ ndũngĩmĩtrust. You also have to be cautious of the security. Another physical. Ekinya andu ya kurathi. Slide right. Wona andu mele right. Agora kene mo. Timi anembo. O atieka profiling ukawa. Mama hiyo wewe ndio utaenda hiyo. Na itio no guthie. Ah bana. No. Kaya mwaka ni karato hiki. Tarege lakini wega cira-inĩ ga kamburo. Yes. Raitiire urerwo cira-inĩ ri. Yes. In 300 meters at the junction, take the next right. Proceed for 2 kilometers. This is because you get now. Yes. Na gũkũ ta rĩu ongorwo nĩ highways ri. Yes. Highways cia class A. Yes. Class B. Na C. And these states that are planned. Kũu wakaga perfectly. Planned estates fara ni uria kibo. Yes. Na fara ciothe nĩ ire marĩtwa. Yes. Ona nĩ itamukaga wega. At Spring Valley Close, turn right. Head northwest towards Tigiri Ridge. You're on the fastest lane. You're on the fastest lane despite usual traffic. Traffic where you are, you figure it out. You figure it out. Yes. Head northwest. In 300 meters at take the next left. Turn left and to Kenya jeru. No, na ugo tukoragwo ona nĩ kũrĩ bara nyingĩ mũno ciĩtagwo unnamed. Unnamed. Tayo hendo drathi yaka kuzire. Yake yenya mwito Google irajiria atiriri. Can't find a way there. You are on your own. You go back to your ancestral. They can't find a way. Yes, it said that literally. You know the traditional methods. I heard you do the good. In 300 meters, as slide right. You're on the fastest route. In 300 meters at the roundabout, how roundabout basically hatire. Google roundabout. We're on a totuka. No, we have roundabout. Take the second exit. Second exit in Hamotura. Wewe magari yasipitangi hapo. Unaenda wapi wewe? Ya exit the roundabout. To go where? Hapa magari yasiingie bwana. Rudi huko. Utakwama. Hapa ile kitu unapita tu ni ndudhi. Exit the roundabout. Which one? Era tumia. Shut down.